Gatho cia mwanya ngoro gikunyita ugeni muno makiria guku ni gwa Kameme TV brenene nyambe ngugeithie cia mwaka mweru ngikurie gwakirwo atia mwaka mweru ni mwihoko wakwa ati hari hothe uragitwamukira ukiri miaraho ya umuthi ukiri thayo na mwaka waku ni uragithie na mbere oro wega ni tariki 4 ni mweri wa Januari mwaka no wa 2021 ni mwaka uria turakiuga ni kwamba batira hatire gugicoka na thutha na tukigie na ngoro njega ngoro etari na uru ngoro njoro rota nyama ndokana nigetha ngoro gikumenyithia uria maundu maikarite umuthi ari tariki 4 ni muthenya uria thirikari yanirire kuhingurwo kwa mathomo na kuri arutwo othe na maundu mane makoretwo magithie na mbere kuma hindi iria guthererukire ni tuma haha na twakorwo tukinyitania na andiki aitu kuma mene tiganite ona nginya riu no tugukorwo tugikia drumeni gukorwo tugikiona uria maundu maikarite ni kunjita Maina Kihumo mucera wa bare ya mutai meri mawathani de wa Mwangi nake Maina ni awandikire wiki tuna wagaki wa muthoni metha-ini ya utauri na njira ya cieko ngonyite ugeni tugitirithanie ikinya gwa ikinya tukiambiriria ni ati minister wa githomo Professor George Makoha ni tafanirie mihango ya kunyavara uria mihango ya uhinguri wa thukuru utafanetio riri thukuru ciothe bururi-ini ikorirwo igicokereria mathomo mao umuthi akiaria thukuru-ini wa muthingi wa Olympics Makoha ni ahinyiriirie kuga guti gukuru na woyani mweru thukuru-ini ucio kuona namba ya arutwo ni kinyite 4,700 guku ministry yake ikiuga ni kuongerera desk 70,000 cia arutwo thukuru-ini ucio oho igite ni mehotorete gutigirira ni magacirithia mathomo kuri arutwo othe na njira igwete. For yourself that is 7,000 is 4,700. So this one, even though it is popular, it's not likely that they'll take many children. There are many other schools around that we will make sure the children go to. You can see for yourself that I've ordered a variation of shifting of desks. We were supposed to go to another school this morning to come here. And I will then go to the school where the desks were supposed to go, so that I am fair to those children also, to be sure that their pressure is not as much as the one here. Yes, in Atosha. Yeah. Maybe just a last... It's related to yes. this. You know, in Kibera we have a high population of pupils here. And recently, Railway Corporation demolished some structures along the railway. Maybe as the CS for Education, have you followed up the fate of those students who were demolished? Tukorwo tugithie na mbere ucio ni Magoha na uria agukoragwo agikiaria hindi ya kana riri arutwo makorirwo magicoka thukuru muthenya wa umuthi na ugwa ikorwo mwana waku ndagicokete thukuru ndi uria aragika mucie Magoha mundu urajira ndauga Makoha na ni Magoha iciria hau ni twakinyitanira wega thengio kanyi wa munene tugithira mbere ni ati mutongoria kana matongoretio ni mobunge wa Sigor Peter Rochakaponga na murunawe wa Kacheliba Mark Lomunokol maugite kana uhoro wigie maundu marito maria makoretwo magithie na mbere kuri arutwo aingi ni ati matire na turebeko twakuhumbira kanua na manioro riri irathi nyingi ciakorirwo igithererio ni mai kurumirira mbura nene iria koretwo kuo kwa ihinda ni riu arutwo aingi airetu makirikana maya gukorwo magicokereria mathomo kana maya gukorwo mategucokereria mathomo thutha wa gukorwo makiohete nda. Hii eneo kwa uwezo wa Mungu imekaa bila shida kubwa sana, sababu Kachaliba mpaka saa hii hadi saa hii naweza sema hata haina visa vyovyote vya corona,
lakini wasiwasi yangu ni kwamba shule itakapofunguliwa wanafunzi watatoka maeneo yote ya nchi ya Kenya kuja kujiunga na high schools, na hapo kuna uwezekano kwamba janga la corona inaweza kuwa introduced. Pia tuko mpakani, tunapakana na Uganda, na katika hiyo uhusiano ya kufanya biashara ama kusafiri, kufuga na kuingia, inaweza kuwa pia ni chanzo ya kuweza kuingiza corona. Kwa hivyo nataka kutoa ombi kwa serikali kuu hata na serikali ya kaunti pia kwamba katika hali ya kupambana na corona wanafaa kuhakikisha kwamba hii eneo kama hii, eneo kama hii inahitaji balls kwa saa hii, sababu tunaelekea msimu wa kiangazi. Ugonjwa wa corona bado upo na sijaona kwamba madarasa kama tumejaribu kujenga kama watu wa CDF, lakini hiyo haitoshi. Ya pili pia ni kwamba kuna pia mashule ambayo iliweza kupelekwa na floods ama mafuriko, na sasa hizi haijajengwa, na kuna karibu shule nzima pale Chesekon Primary upande wa Muino mashule yalisombwa. Mpaka leo serikali imetoa tu ahadi kwamba watajenga by the time shule itafunguliwa itakuwa imejengwa, lakini mpaka leo hakuna mikakati tumeona wasiwasi ya kusema sasa mipango iko ya kuweza kujenga zile mashule ili iwe matayarisho ya watoto kwa Januari. So nataka niseme kwamba hapo bado kuna changamoto. Ya pili, kama hii corona bado itaendelea mpaka Januari vile ilivyo sasa, mimi nafikiri pia itakuwa ni vigumu kusema sasa watoto wa mashule na waweze kujilinda, waweze kuobserve social distances, hata mambo ya mask hawana. So itakuwa ni changamoto. Tukorwo tukihiuka kuria kaunti-ini ya Kirinyaga, tukorwo tukionana mo maundu uria makirokire. Unyihu wa ndethi kina irathi thiini wa thukuru imwe kaunti-ini ya Kirinyaga ni mamwe ma moritu maria meyumiririe muthenya wa umuthi mbere ya arutwo gukorwo magicokereria mathomo-ini mao thutha wa guikara mucii ihinda ritanyihire mieri 8. Mwaribitwo ina wa Kiarie ni athurimite maria marahanika mwena ucio, na tugukorwo tugithie mwe kwa imwe nginya kuria kaunti ya Kirinyaga akorwo agitumenyithia uria maundu maikarite. Ngunegereria mwaro wa ina wa Kiarie mwihoko wakwa ati wi Mohoro ukorwo ugitucorera mbica ya uria maundu maikarite mwena ucio. Thegi muno mwena wa studio kaunti-ini ya Kirinyaga, na tukiambite hema thukuru-ini wa muthingi wa Rwambiti o kaunti-ini ya Kirinyaga kuria twaiko twikirora hihi maundu magikarite atia kwa ihinda ria mieri 9 ciana igikoretwo kuria mucii-ini. Higo kimenya mathukuru makoretwo mehariririe na njira iriku na muthenya wa umuthi, hihi arutwo magikuru magikingira thukuru na njira hana atia kana namba ya arutwo aria magikoretwo magikinyitie thukuru-ini muthenya wa umuthi. Twaiko tukiambia na gukiraniria na mwarimu munene wa thukuru wa Rwambiti agitutaririe hihi mibango ikinyite hana ringi namba ya arutwo aria maigirie thukuru-ini muthenya wa umuthi ihana atia, na ringi ni mitaratara iku makiarire gutigirira ati arutwo ni magikorwo magitiritwo na murimu wa COVID-19. Mwarimu tukiambia nawe ukiambia na ritwa riaku na hiyo gitutaririe hihi turnout ya muthenya wa umuthi ihana atia. Maritwa njitagwa Geoffrey Njoka, head teacher Rwambiti Primary School, na njuge the school ni ambiririo wega, ciana ni ciokire. We have a population of 90%, na ni turoria ciari acu mange matarehete ciana cioke na nigetha twambirie guthoma. Preparation ya COVID ni twibariritie muno tukivuthagira guidelines cia Ministry of Education, na ni tuvotete kwira ciana ivote gukorwo na mask, distance, social distance maintain, macoke mekiora makorwe ni marathamba moko mavinda maingi piu, na twina those containers cia mai, na tugagicoka tugakimathima temperature nigetha mavote tuvote gucheki tumenye kana ciana icu kwina mwana wina high temperatures, nigetha tungione ina high temperatures tumukuthokie thibitari ira ibakuvi ino Kirinyaga sub county Kirinyaga hospital, na nigetha agerie gutungatwa na kumenyererwa na ndagage spread COVID-19. Ni twepurepete muno, no ni turakiuria thirikari tondu twina changamoto nyingi muno, magari gututethereria na nyamu ta desk, tondu desk iria twina cio te enough, facilities cia irathi te enough, ona uboro wa mask no changamoto tondu ciana itena mask ciothe, na ni turakenera andu mawendi mwega aria maroka magatutethia na containers cia mai,
tare we have old boys na nä tå kå ria arä a mangä matarä maroka na old boys moke matethererie ciana ici nä getha thukuru ä no tå bote kå prevent ciana ici from COVID-19 na mabote kå thoma na njä ra ä rä yagä rä te. Oho no tå rorie thirikari ä tuongerere arutani tondå thukuru ä no ya Rwambiti nä yo thukuru ä rä a nene må no thä-inä wa zone na teachers are not enough. Arutani ti aiganu na tondå ciana tå raciägania tå kurubu tå nini nä getha tå bote kå matethereria mabote gwä ka å rä a kå thoma nä å ndå wa social distance nä tå kå ria thirikari ä tå tethererie where possible na arutani arä a ä rauga nä kwandä ka na nä getha tå bote gå teithia ciana ici. Ciana itena problem nä tå rona nä mekå thoma wega na nä tå gå cokeria thirikari ngatho nä å ndå wa kuga ciana icoke thukuru na tå bote kå mateithia. Thengio må no må ciri gä kwä rä ria rohana na ihenya mwarimå nä å kä menyithä tio wagä thomagä ra gå kå na nä å gä å kire gå kä mateithä ria hihi gå gä tigä rä ra atä ona arutwo makä rä gå kå thukuru-inä rä ngä mä thambä ya moko nä gå korwo ä gä thiä na mbere na njä ra njega. Hihi tå tarä ria å gä teithä ria na njä ra ä rä kå na nä kä gä kä wonete gä gatå ma å coke thukuru-inä na gå gä korwo å gä gä teithä ria oro na ihenya? Marĩtwa nĩ mũciri wa Karori na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa thukuru ũyũ wakwa. Ũcio ma mbere he was my science teacher na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa thukuru ũyũ nĩ ndathomagĩra ngeciria njĩke kaũndũ getagwo giving back to the society tondũ cukuru ũyũ wa area yakwa ngaũririkana na njĩra ya kũ provide containers cia gwĩthamba njara tondũ ngĩrora most of the schools ciana nĩ nyingĩ tarĩ ciana 500 gũkorwo ikĩbũthĩra few containers nĩkĩo ndĩreciria ndĩmabe mĩtũngi ta 15 and above nĩ getha mabote gwĩthamba njara na mĩtũngi ĩyo kana moko. So njoke njũrie thirikari tondũ nĩ ndĩrona kuna changamoto ũngĩrora tarĩ irathi nĩ nini last year but one twayona irathi o icio na nĩ kũrendeka distance. So no nyende kũria thirikari at least ĩrogerie kuongerera irathi thĩinĩ wa thukuru ciothe cia public again ĩcoke ĩrore kĩndũ tũgwĩta mask cia ciana. Ũkorwo mwana ndarĩ na mask ĩgerie ũrĩa ĩngĩbota provide mask ũmaciari arĩa matebotete. Again ũboro wa maĩ cukuru ĩyo ndĩrarora ngona tarĩ ĩna containers cia maĩ but ena cukuru ingĩ itarĩ na maĩ. No nyende kũria thirikari still ĩcirie ũboro wa maĩ cukuru iria itarĩ na maĩ. Again ciana itimenyerete gwĩkagĩra mask. No nyende still arimũ arĩa makorwo makĩrora ciana maririkanagie ciana kwambatia mask tondũ ũrakora mwana rĩrĩa ateire mask tondũ ndamenyerete gwĩkĩra kanyamũ kena ũrugarĩ. So icio ndicio changamoto tumekuwa nazo kana changamoto iria tũkoretwo nacio thĩinĩ wa mathukuru tũkĩgeria kũbũrana na mũrimũ wa COVID-19. Yes, again no nyende kũria old boys a cukuru ũyũ tondũ I'm one of them ndĩmwĩre tarĩu wona thukuru ĩtarĩ na kĩndũ na nĩ ũkoboti kanini ũka provide to the society ta njĩra ya kũririkana thukuru ũrĩa wathomagĩra. Thengio mũno mũciri tũgĩkorwo tũgĩkenanĩria na mũciari wĩ haha rĩu tũtarĩrie wĩ nĩ ũkĩrokire thukuru na wakĩrokia mwana waku. Hihi nĩ ũrona kaĩ mĩbango yothe ĩkinyanĩire ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire gũgĩkorwo ĩgĩthingatwo thukuru-inĩ ũyũ na hihi ona wathiĩ mũciĩ wagĩtiga mwana waku thukuru-inĩ nĩ gũkorwo wĩna ũma atĩ mwana waku moko-inĩ mega ma mwarimũ na gũkorwo agitĩrĩtwo na njĩra njega? Ha marĩtwa nĩ Damaris ndereba kuma itũra rĩrĩ rĩa Rwambiti kanjuge thĩinĩ wa itũra rĩa cukuru ya Rwambiti maũndũ arĩa megũkũ kanjuge ciana ina ũgitĩri kũringana na arutani arĩa megũkũ kũringana na ndĩramacũthacũthia ngona mena ũgitĩri mũno tondũ ndĩrona nĩ maramacokanĩria nĩ maramera mĩikare ũũ na ngona ciana irathiĩ na mbere na kwathĩka. Kanjuge tũna wĩtĩkio atĩ cukuru ĩracokirwo gũkũ nĩ gũkuma mũndũ ũngĩ o ta mũciri akahota kũrũgama na cukuru ũguo mũciria arũgama nayo. Kanjuge mũciri Ngai arokũrathima na akwĩke maũndũ mega na nene angĩ arĩa mangĩkorwo arĩa manathomera Rwambiti marotuĩka ma kũririkana Rwambiti mateithĩrie ciana ici citũ tuone maciaro mega o tao. Ũguo nĩguo ndĩngiuga. Thengio mũno ũguo nĩguo meharĩria ma gũkĩhingũra thukuru mũthenya wa mbere mũthenya wa ũmũthĩ maragĩthiĩ na mbere mathukuru-inĩ magĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga na thukuru ũyũ wa Rwambiti nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa magĩkoretwo magĩkĩharĩria na nĩ tũgĩkorwo tũgĩtarĩrio gĩcunjĩ kĩa 95 kĩa arutwo nĩ makĩhotete gũkĩingĩra thukuru-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na toguo mũrutani mũnene agĩtũtarĩria hihi nĩ makĩarĩire mĩtaratara ya kũigana gũtigĩrĩra atĩ arutwo megũthiĩ na mbere na gũikara thukuru-inĩ na hihi nĩ mekũrũmĩrĩra mawatho marĩa marĩ ho gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ agitĩre na njĩra njega. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga kaunti namba 20 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Rwambiti njĩtagwo Wainaina Kĩarie wa Maci mwena waku wa studio. Thengio mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie nĩ twakĩigua ũrĩa maũndũ maikarĩte kũrĩa Kirinyaga. Tũcoke gũkũ Nairobi mĩhang'o ya arutwo gũcenjio kuma thukuru cia andũ kĩũmbe gũthiĩ cia mũingĩ nĩguo ũndũ ũrĩa wĩyumĩririe na njĩra nene gũkũ Nairobi.
Mwarigwito Waithira wa Kihara atinda agithiururuka mathukuru-ini matiganite guthurima ndeto ino na kwa hinda riri ari kuria mwena wa Mwiki primary tugukorwo tugithie mwe kwa imwe nginya mwena ucio nigetha akorwo agitumenyithia uria maundu ma uhinguri wa thukuru maragithie na mbere. Mwiki ni thukuru mwe wa iri koretwo ciina namba nene muno makiria ya arutwo ndiui maundu maikarite atia. Reke Waithira agitwira uria gwitarie. Waithira ngunegereria mwaro uyu nigetha ukorwo gitumenyithia uria maundu magiikarite na morito maria ugicemanĩtie namo kuria ukoretwo gikihungura kuma rucini. Thegio Maina Kihumo na thaici ndagika ino tukembite hema citu haha nja wa kihingo kia thukuru wa muthingi wa Mwiki ona gutuika tutigĩtĩkĩrĩte gukorwo tukiingira gukinyaniria na riu ni undu ni twagikorwo tukirwo kuri na mucemanio uragithii na mbere na korwo muhuri wakwa wa mbica no agikuonererie wega o kahora akuonia ati mihango ino ya aciari gukorwo mambite kambi thukuru-ini itiganite iria tugikorirwo tukihungura maundu makihana to ni ati aciari ni maragioka gukorwo magiethera ciana ciao kanya ga kuona thukuru ingi. Ngutariria ati nitugucerete thukuru-ini wa Olympic muthenya wa mathaa-ini ma kiroko na aciari makiuma na mathaa maritu na magikorwo makigeria kwaraniria na arugamiriri a thukuru magikorwo magitikirio kuona kanya ga kuingiria ciana ciao thukuru-ini ucio kuona ati amwe ni mararutire ciana ciao thukuru-ini iria maragikoretwo magithomera hau kabere muira wa thukuru ikihingitwo na nitucerire thukuru-ini wa Kilimani primary ona kwa maundu maumota macio ona gutuika kuu aciari na mauma na munyaka mwega kuona amwe ni metekeririo ciana ciao gukorwo cikiona kanya ga gukorwo cikioyo thukuru-ini ucio gukinyaniria na riu Maina Kihumo maundu mahana toguo na nyambe gutariria ati kuri na mutaratara kana mitaratara iria aciari magibatie gukorwo makirumirira niguo muciari gukorwo akiruta mwana thukuru-ini uria agithomagira hau kabere gukimucenjia na mutware thukuru-ini ungi kuringana na ndumiriri iria tukiheirwo ni murugamiriri wa thukuru wa Kilimani ni ati ni mararumirira maratigirira o muciari ni oka na marua makuonania ati ni arakihetwo rutha kuma thukuru-ini uria murutwo kana mwana wake athomagira hau kabere na nguhe kwa muhiano ni twaranirie na muciari urakirutire mwana wake thukuru-ini wa Machakos ukuria kaunti-ini ya Machakos thukuru wa mundu kiumbe nake murehe thukuru-ini ucio wa Kilimani ni undu wa gukorwo ati marihi ma thukuru ucio marakiri iguru no guo arakionerera he bata acenjia mwana wake na kwa munyaka mwega we ni akionire kanya ga gutwara mwana wake thukuru-ini ucio. Kwa ihinda riri Maina Kihumo ni urakiona ati ona guku thukuru-ini wa Mwiki aciari no toguo maragikorwo makienda kuigwa kana ni mekuona kanya ga ciana ciao kuona kanya ga kuingira thukuru-ini uyu. Nyambe gutaririe kana nguririkania o ringi Maina Kihumo mathaa-ini ma rucini ni tukiuma na minister wa githomo Professor George Magoha kuria thukuru-ini wa Olympic na agikorwo akiuga ati thukuru-ini ucio kuona ati kuri na ciana 4,700 gukinyaniria na riu gutire na kanya ga ciana kuoyo thukuru-ini ucio. Riu kiuria kinene kiria aciari riu maragitigwo nakio ni kana meguthie gucaria thukuru ingi kana uria megugikorwo magika. Ni ndeto aciari ingi marakihoya thirikari ikorwo ikimaiguira tha na ikorwo igitigirira ati ciana ciao citinorwo ni kanya ga gucoka thukuru riri mathomo magicokereirie muthenya wa umuthi. Maina Kihumo ni tugukorwo tukirumanirira na ndeto eno na thaici tugikorwo tugitekirio kuingira thukuru-ini uyu wa Mwiki ni tugukorwo tukimemerekia ndeto eno na njira ndaya mathaa-ini ma hwaini. Kuri we Maina Kihumo kuma guku mwena wa Githurai ritwa riaku ni Waithira wa Kihara. Waithira wa Kihara ni wira munene wa tindo gikiruta kuma hindi iria gugithererukire ngatho cia mwanya ni tondu wa mbica iria uragitucorera na mohota kuingira kuu no tugugikena nigetha tukimenye naguo rugamiriri wa thukuru ucio ni ati ureka gutigirira andu kana arutwo ni makiraihaniriria na njira iria ikigwete. Tugithii kuria Gicua-ini arutwo thukuru-ini itiganite cia muthingi mwena wa Gicua-ini ni macokereirie mathomo-ini mao guku thukuru nyingi ikionekana guthingatithia mitaratara ya kurigiriria gutherema kwa murimu wa COVID-19. Mwandiki witu Ndegwa wa Gathungo ari mwena wa Gicua-ini tugo tugithie mwe kwa imwe nginya mwena ucio tunyitanire nake atumenyirie maria marathie na mbere kwiyumiria kuma hira tutiganire rucini nginya riu guthiete na mbere na kana muthenya uthiete na mbere gukorwo
ugigethie na mbere na gukigariura ndegwa gathungu ngunegereria mwaro nigetha ukorwo gitumenyithia uria maundu maikarite na thukuru irio gicereire ni mariko semanitie namo na ni moritu mariko meyumiritie gukinyia haha. Thengio muno Maina Kihumo ugathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na taugo wa gweta ni ati kuma mathaa-ini maria ma rucini ni tukoretwo tukihungura thiini wa thukuru itiganite mwena wa gicua-ini kuria thiete thiini wa thukuru wa Kongoya, Hadija Primary, Concordia o hamwe na mwena wa Mbamburi na no njikire mukonde ati kuga ati arutwo ni mathiete na mbere na kwiyumiria na njira nene ni kuonania ati ni maraikarite mucii na makagia na nyota nene muno ya mathomo na thiini wa thukuru icio arutwo ni maroneka macokereirie na njira nene na kahinda-ini gaka ndi thukuru-ini wa Kachonjo itura-ini ria Chuda kuria nakuo arutwo nakuo ni mathiete na mbere na kwiyumiria murutani munene wa thukuru ya kenjira ati gicunje kia 60 hari 100 ni kiyumiritie no gutuika kauga ati thukuru uyu ndukoragwo na ciana nyingi na uga kahinyiriria aciari aria magite mieke thukuru-ini itiganite mwena wa Mombatha mathie na mbere na kwiyumiria na niguo hihi makoro makioya kanya karia gatigarite thiini wa thukuru na turi icera-ini ria thukuru-ini uyu ni twacemania na aciari aria mokite hihi kuhoya kanya kana no moero ciana ciao na karibu hapa mama, ningeomba uanze na majina na utuelezee umetembelea hii shule pengine kutafuta nafasi ya mtoto. Nimesikia ukisema hapo awali, pengine umeambiwaje? Naitwa Hadija Juma. Mimi nimependa shule hii, nimekuja tafuta nafasi ya watoto wangu wawili, msichana na mvulana, yuko 6 mmoja yuko 3. Nimependa majenzi yao na nimependa hii shule vile iko. Ndio maana nimefika hapa nitafute nafasi watoto wangu wasome. Napenda elimu bora, sipendi bora elimu. Na pengine ile shule walikuwa hapo awali kabla ya mfungo wa mashule, pengine umeona hawatarudi huko ama? Siwezi waregesha huko kwa sababu masomo yao yako chini sana. Ndio maana nimependa niwalete hapa. Niangalie masomo ya hapa, niangalie na yale ya kule, niangalie vile itakuwa. Asante sana. Wacha tusikize mama mwingine hapa kwa dakika moja tu. Umefika hapa? Naitwa Sylvia na nimefika hapa kwa sababu ya hii shule. Vile nilikuwa na rafiki nikaona progress ya mtoto wake na kule mtoto wangu alikuwa nikaona kuna utofauti. Sasa mimi kanipendeza nije kuinquire hapa. Juu ya wakati tutakatia hapo, lakini tutaendelea kuangazia. Naam. Maina Kihumo no igwa acio ni aciari aria mwekinyitie thukuru-ini hihi metereire murutani munene akorwo agicoka mathaa inyanya niguo hihi makorwo makihoya kanya hihi ciana ciao ikorwo ikioyo thiini wa thukuru ino. No tuguthie na mbere na kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu maregariura kuma mwena wa gicua-ini thiini wa mohoro maitu maria mekurumanirira kuma kaunti ya Mombatha. Ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, njokie mwaro kuri we Maina Kihumo wiko studio. Ndegwa ni thengio ni tondu ukorwo githie na mbere na gukiaraniria na ithuĩ tukorwo tukihuga kuria kaunti-ini ya Naikuru nake wa ng'ombe wa Maina akorwo agitumenyithia kuma rucini ni akoretwo agicerera thukuru itiganite ni mariko meyumiritie. Ndona thukuru imwe nginya ciana rimwe igitembea ngogo kana igithitikire na mask ndio mwena wa Naikuru maundu mahana atia. Ngunegereria mwaro nigetha ukorwo gitumenyithia haria mukinyanetie na maundu megie githomo wa ng'ombe wa Maina. Thengio muno Maina Kihumo na ihinda-ini riri turi mwena wa Viewpoint guku ni Elementaita gicigo bunge kia Girigiri thutha gukiriunga mathukuru-ini matiganite kiroko kia umuthi kuri na thukuru wa Nathari mwena wa Viewpoint no ri aciari marikitie kuoya mathigi makiuga thukuru uria makoretwo mathomeire na guthomithiria ciana ciao kwa ihinda na miaka mingi ihinda-ini uri ugwati-ini ukorwo ukiyukio ni mundu kiumbe na ihinda-ini ndikiria ngongeanire na muciari umwe thiini wa aciari akorwo akimenyithia ukimenyithia na ritwa uria akorwo ukimenyithia thukuru wanjirie na njira ya hinya thukuru wanjirie na mugunda uyu ni wao. Mugunda uyu ni wa community na hakwa ni Grace Nduta ni ringoretwo ndi mwarimu area ya mugunda uyu ngathomithia Nathari na ciana thomithitie cukuru uyu ni makoretwo mari aciari ona ndina murutwo mwe haha thomithitie na ni muciari kwa ndagika ino uguo gutingihoteka mugunda ukorwo ni wene na niho tuthomire kuma turi ciana nini tuthomithirie ciana citu cinini na tugacoka ni ithui aciari ndagika ino na tukuririo guku ritana ria kukuri thirikari kana ria nyuta muingi wa itura ri na mwena riri kukuri thirikari tucokerie mugunda uyu witu to turakaya muno
tondu ciana citu itire ha guthie thukuru na kuria ingithie ni kuraihu na ningi barabara iria marakira ina ngari nyingi muno tondu ni highway na gutire nginya ndaraca mangigerera uguo ni no njuge tucokerie mugunda uyu ciana citu cithomere guku. Mwiroreri wa Kameme TV na mundu gwitwo Maina wa Kihumo, ino ni riboti tuko tukirumana na kuma haha ukwaranira na aciari aria mari haha aria magitigane aciari matiganite orondo umwe na gukumenyithia ndeto uri guthina mbere na kuyumiria orondo umwe na gwethana uria agikwirwo hihi angikorwo ari na itanya ria guthararia muthingi wa ciana ta ici wa githomo na muthia gukuhariria riboti ino mathaini macio mangi mahwaini ndona ni thukuru rikitie gwako ni thirikari ya kaunti ya Nakuru mwaka-ini wa 2018 na mwaka-ini wa 2019 kuri na itangiri ya community kuri na kiero kia haha gia thukuru uguo nituko tukuhariria riboti ino na muthia gukurehera na njira iria yagirire no ihinda-ini riri itikira ngogi gucokeria mwena rungi wa studio kuri mundu gwitwo Maina Kihumo kuma kaunti ya Nakuru ritwa riakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kuri we Maina wa Kihumo muno makiria wa ng'ombe wa Maina ni tondu wa riboti iyo ni macokie thukuru acio makimitahite na tugaga cia werere ikinoragia mwena umwe mundu ndakende gukorwo agithia atari proportion kana atari sawa tondu mwena umwe muno cio ngi ni tondu wa kuria cia werere na ni wega muno makiria ni tondu inyuothe twakorwo tukinyitanira na inyue miaraho ya umuthi thiini wa mohoro mahinda matiragitwitikiria tukorwo tugithie na mbere hau niho tugukorwo tugikinyia ndio na andu aingi muno maranirie na ithuĩ mũtũrimũ kũrino kuma Gamba Karo Gaps Karo Cabs ndikwenda gukorwo ngithoma no ni mũrĩngĩ muno makiria wendo wanyu gakihota ni twakorwo tukiambĩrĩria mwaka oro wega tukiri hamwe ngatho cia mwanya uhoro wigie muhia wa Kandara muiruri wa Steve ndirerwo riu ni nguingatwo twarie muthenya wa rucio rucini mathaa marumireire mohoro no magukorwo magiuka themwe na thaa 3 na gathoni wa ng'ang'ani ngetwo Maina Kihumo mucera wa mbere ya mutaimeri mawathani de wa Mwangi nake Maina ni awa ndiuma wiki tumana wagaki wa muthoni metha ina utori na njira ciiko ni no ngikwirire wimenyerere na ngai njega.